Icera rĩa gĩkundi kĩrĩa gĩkoretwo kĩroretwo igũrũ ni ya Kenya kuhe bũrũri mwerekera wĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ matongoretio nĩ Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe rĩũkĩte o rĩrĩ na mbei ikuũ cia COVID-19 ikinyĩte 100 nyingĩ cia ikuũ ici arĩ iria iraumana na mũrwaru gũkorwo arĩ na mũrimũ ũngĩ mbere yake kũrwara COVID-19. Persons living with NCDs are more at risk of becoming severely ill with coronavirus disease than those without. To protect persons living with NCDs from the effects of COVID-19, my ministry has been running an awareness campaign and issued guidelines to health on the management of patients with COVID-19 and NCDs, as well as guidelines for continuity of NCD and mental health services in our health facilities. Gũkũ bũrũri-inĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na miikarire ĩcangĩire harĩ nuthu ya arwaru arĩa makomete mathibitarĩ na namba ya arwaru a mĩrimũ ĩtiganĩte gĩthiaga na mbere na kuongerereka. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte no nginyagia andũ arĩa marĩ na mĩrimũ ĩno megathagathĩre mawatho megiĩ COVID-19. I'm concerned that close to 24% of our population is living with high blood pressure, while 5% have high blood glucose. It is equally unacceptable that over 47,000 new cases of cancer are diagnosed and 32,000 patients die of cancer each year. Kaunti ya Nyeri ĩrĩa gũkinyeria rĩu ĩrĩ na arwaru kenda COVID-19, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe augĩte nĩ mũrĩkĩtwo nĩ thirikari nene kũnyihanyihia mũrigo ũyũ na nĩkĩo arĩ ĩmwe ya kaunti iria ciamũrirwo kwambĩrĩria mũbango wa ũrigitani ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũĩkaine ta UHC. Nyeri is one of the high burden counties for NCDs, with close to half of deaths in the county caused by non-communicable diseases and about 700 new cancer cases annually. Nao ministry ĩno ĩgĩthiaga na mbere na kũmũrĩka mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ya Kenya. Kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 gĩtirĩ kĩranyihanyihia marũrũ makĩo. We have 137 people who tested positive from a sample of 3,167. The overall disease burden in the country now stands at 3,594 from 115,336 number of samples tested so far. Ũnyitanĩri wa thirikari nene na thirikari cia kaunti ũthiĩte na mbere na kũgathĩrĩrio kuona nĩguo ũrateithĩrĩria gũkinya ndũmĩrĩri ya kũrũmĩrĩra mawatho megiĩ COVID-19 kũrĩ mũkenya bũrũri-inĩ wothe. Akorwo we nĩ wendagĩria andũ mboga thoko-inĩ, we ũgakoragwo na sanitizer na andũ makĩingĩra thoko magethamba moko nĩgetha wanyita mboga ĩyo kana wanyita karati ĩyo kana itunda kana maembe wanyita ti ũhoro wa kũnyita wĩna mũrimũ ũgacoka ũkaigĩrĩra hau na niĩ ngoka ngoya iembe rĩrĩa ngambĩrĩria kũrĩa alafu sisi zote tunaumbukizwa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.